this. It is difficult to imagine life without you, but we hold on to the precious memories, the love you gave, the lessons you taught us, and the lessons you taught us. You were a gift, a blessing beyond measure, and though you are no longer physically with us, your spirit will forever remain in our hearts. Though gone too soon, you will never be forgotten. We will love and cherish you always. Rest in peace, our precious son. Thank you. Thank you. Tribute from sisters. Not all the more sisters to Freddie. I don't know your sister Freddie Ukaya. Wagui Wagui Evan. Wagui. Thank you. Wagui Ukana. Thank you. Oka Perea Oniela. Thank you. Father Nyawoso. Praise God. Amen. Nilita Wagui. It's my sister Siakwa. Kadongiru brother Yakwa. And Niguma Gomera tribute. To my dearest brother, my heart still broke every time I think of you. Yet it's so, with the honor of having known you, have known such a wonderful soul. You are more than just a sibling. You are my protector, my confidant, and one of my best friends. If myself consistently remember the joyful time, laughter we share, the secret we whisper, and the adventure that define our childhood. You had a way of bringing light in every room that brightness hasn't faded even if you are no longer with us. You taught me how to be strong, how to love in the face of adversity, and then cheer every moment. Though the journey on this earth ends too soon, the impact you made on our life is eternal. Rest in peace, our brother. God bless you. Thank you very much. Ati muriona sama nisiguana na girotoni kaya naguo no ruo rutika atia rutiguana girotiguo igitemo haha jigue ruo igira ruwa nidate munjiguithia ruo tiguo na ingiona gakiri thie kuria gachoma na undo ndimwira ukaturianire uguo riria turona mundu ena ruo rwa ngoro tukamwitikiria kiria tubatie no kumumiriria ndungu na kio ndungu ke haha tuambere tribute as a brother. Kuja. Praise Lord. On behalf of brothers, Nikodoma tribute, Yetawa Isaac Dungo, brother Freddie. We have our younger bro here, Samuel. Nikodoma, our dear brother, now that you are gone, you are no longer here to share that bond we had together, a bond of love and care. Yet, somehow something tells us you are watching over us. We miss you. We miss you very much, and our tears cannot hide. Yet within our hearts, we feel you are always by our side. Ever since you have gone, life never the same. Forever in our hearts. Rest in peace, our precious brother. Thank you. Thank you. Thank you very much. Niguiciria mwena ucio atire tribute ingi tutigitie cio nocio tribute iria ndirahetwo hatangĩkorwo hena ĩngĩ nĩkũneo tũtananeo rĩu na gĩtĩo kĩu mũnjĩtĩkĩrie tũcoke mwena rĩu ũyũ ũngĩ rĩu mwena ũyũ ũngĩ rĩu
na mutungata itacoka mweno ni gwenda muno ugathikiriria acio me thutha waku kana maundu maria marario na ugu ni mareka atia ni marathikiriria no kamũira tuthiĩte hau nĩ ngũragia ũhoro wa administration. Thank you dad. Na tondũ na administration gũkũ na twĩna nene acio ngwĩciria nĩo magũtũrĩkĩria tondũ mũnene wakwa akĩaria rĩ tũbatiĩ o kũrĩkia kana atĩa mheshimiwa wa kũrĩa thubukia. Twĩna presenters me gũkũ, twĩna atangathi me gũkũ, angĩ mena TV ciao na radio ciao na angĩ tũiguaga radio iria twakorire cikĩmemerekia. Angĩkorwo mũmerekia tongoretio nĩ Joseph Njenga njamba itũ, tafadhali tũke haha na aya angĩ othe ona inyuĩ mũke haha nginya sahi ona we no inyuĩ mũke haha nĩgetha o mũgeithanie tu na mũndũ ũngĩ rĩtwa rĩake na kũrĩa arutaga na andĩkĩtwo nũ. Karibu sana Joseph Njenga. Thank you. MC. Ona mwena ũrĩa nĩ ũndũ wa sahi. Oh. Thank you MC. Agedia mwĩhoko tũgũkumia Yesu Kristo mũnene wa Yesu. Thank you. Mũtungatĩri ndakena mũno tondũ nĩ waina nyĩmbo igĩrĩ njega ciahutia ona nĩ ngoro yakwa na nĩ ngwenda tũgĩbunja kamĩtĩ tũkũmĩbunjĩra burudani ũke ũmũthĩ ũke ndũgatĩre ndagatĩrage aruta na nĩ ngwenda namba yaku nĩgetha tũgawĩkĩria tũposta kũrĩa tũrathiĩ na ithuĩ tũtiregaga gũka kanitha nĩ tũthiaga kanitha rĩmwe na rĩmwe no nĩ tũngĩrana kwarwo kũroka rũciinĩ no thĩna tondũ ona hakĩinwo harĩa mbere ona mũndacĩra itũ ndũkũmenya kũrĩa tũraire ũndũ ũguo ndũgatũtuĩre. Thengiũ mũndũ ũgwĩtwo kũria nyamba rũrĩ thengiũ nĩ wĩkaga wega nĩ kũnyitĩra aini na atangathi na nĩtũgũtĩĩte mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Roa nĩ mũrata wakwa mũno makĩria nĩ ruta wĩra mũtambo-inĩ wa Coro FM Kamirũ ciana wega thaa kenda cia hwainĩ nginya thaa igĩrĩ Monday to Friday mũthenya wa Juma thaa inya cia rũcinĩ nginya thaa inyanya. Njĩtagwo Joseph Njenga. Tũmũhũre rũhĩ rwega twĩre Joseph Njenga rũhĩ rwega. Haya ũkai ihenya tafadhali ndio ũrĩa mũgwĩbanga mũtige kamera ihenya na mheshimiwa ndaigua nĩ nyitagĩrĩra atangathi na memerekia mheshimiwa Moses Kuria kũnyitagĩrĩra ma MC no rĩu kuma ũmũthĩ gĩtowero ona ithuĩ nĩ agũtũnyitĩra towe oka na nĩ atũkora rĩu atĩrĩrĩ gĩtowero Njenga auga mheshimiwa Moses Kuria nĩ anyitagĩrĩra atangathi na memerekia koguo na ma MC amanyitĩre tondũ nĩ oka rĩ nĩ wagwĩka atĩa. Karibu sana. Thank you so much. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Nyararia Mũrang'a ndĩ mũmemerekia wa gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩ ũguo Facebook, TikTok, YouTube ĩtagwo Gĩkũyũ Flavor Media. Na rĩrĩa ũhoro ũyũ wahanĩkire nĩ tũrakorirwo tũgĩteithĩrĩria nĩgetha gũkorwo tũkĩmemerekia ũhoro ũyũ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na family ya Rũa. Niĩ ndĩmũhengere pole sana aingĩ aitũ haha mahota kwaga gũkorwo mũtirona nĩo maratũtwara kũrĩa ũguo so amwe mahota kwaga gũkorwo magĩũka haha no gĩkundi gĩkĩ gĩothe gĩtagwo Gĩkũyũ Online Media arĩa mahota nĩ magũka nĩgetha magĩkorwo makĩheana pole ciao kũrĩ Rũa na family yanyu. Poleni sana Ngai hamwe na inyuĩ. Thank you. Koguo we nĩ warũma rũgamĩrĩra acio angĩ othe. Aya, thank you very much. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Aya, ũka. Ũyũ ndangĩaga. Ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ona nĩ tũmwĩtĩkĩrĩtie. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo ũrĩa warĩ cukuru ya Nairobi. Wĩra wakwa nĩ kũina na kũheana ndeto njarie na iria itakario na iria mwĩna iria mũtakamenya. Thank you mũno. Thank you. Sahi ũcio nĩwe twĩtagwo ũguo. Aya, twĩna mũmemerekia ũngĩ. Ũyũ matũkũmwĩtĩra. Ũka tu. Mũndũ wothe wĩna ngima angĩũkorwo nĩ ũyũ nĩ ahũna. Ũhunjia na kanitha na arĩa angĩ mokĩte kũnyitanĩra na famĩlĩ ya Mike Rũa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njoya guoko gwaku angĩkorwo nĩ ũranyona ũcio mũriganĩtie hi-fi ndũkarekie guoko gwake kwa igũrũ ũguo kũina-inĩ ũguo mwenete kũigua heho. Aya matiroya Njenga na mheshimiwa aya nona nũkwete wega ũguo kũguo ũngĩgũtareka ũndũ mwegeke. Maritũ makwa njĩtagwo MC Gĩtowero nĩ na niĩ ngoragwo mũtambo-inĩ wa Kameme TV na Kameme FM nĩgetha meroragĩra njanjo ya Maniari
Kwina andũ anja njogo gũkũ? Thengiũ mũno. Wa kerĩ, Mheshimiwa Moses Kuria, umenye tondũ nĩ ũkaga nĩ ũtũcerangagĩra ũrĩa ũgũtũgucĩria mbui nona nĩ arĩtũtongoragia na ici baũ igĩrĩ ithatũ ũguo ũnjei maũndũ magaikara me mega. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga, no kuga bamĩrĩ ĩno ĩyũmĩrĩrie na Ngai wa mwene ekũmũrathima. Mheshimiwa Moses Kuria, nakwenda sana, ndina miaka mĩingĩ 32 boxing baby boy. Aya rũgama hau rũgamĩte ũgĩtoero tena MC maingĩ mũno me gũkũ. MC aikona menya we ũthiaga ũkarũgama ta niĩ mbere ya andũ ũkaria ũkarĩhwo ũkaiya igũrũ MC mothe mũrĩega Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo MC Zaku, mawĩra makwa no maingĩ. Nyambe ngĩnjia Moses Kuria nĩ ateithagia ma MC no njuge handũ nditete kona-inĩ mũno nĩ hakuhĩ kũhinyĩrĩka. Asante sana gwĩkĩrwo thengiũ mũno nĩ baba na nĩ anjĩraga ndahĩtia, nĩ anjĩraga anjĩtaga kiugo kĩu nĩ wahĩtia nona. So nĩ njĩtagwo MC Zaku online, njĩtagwo MC Zaku, ndĩna TV yakwa kũrĩa ĩtagwo MC Zaku TV. Tũrehaga show tukarehe atongoria ta Moses Kuria onake tũkũmũrehe ona ihenya Zaku live show na bado nĩrutaga wĩra MC. Asante. Thank you. Mwathani agocwo ngeithia ũguo tondũ gaka nĩ karareka nginya Yamia Chup. Mwathani agocwo ni rĩu ndĩrakĩria ta mheshimiwa. Njĩtagwo MC Spencer na Dispenser ya mũtu na memerekagia mũthenya wa ũtukũ nĩ kanitha yakwa hunjagia kũndũ gwĩtwo Thĩka, kĩrabu gĩgwĩtwo Capricorn, kũu nĩkuo hunjagia ũtukũ na nĩ kanitha mwega mũno by the way. Andũ mokaga marĩ ega no rũcinĩ makiumĩra makahana ta andũ mathũkĩtio mũtwe. Na ndakenio nĩ mũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ auga njohi ndangĩtigana nĩ wega, ona njohi ĩthiaga kũ, njohi ĩthiaga nda na Mwathani endaga ngoro. Thank you. Tumahũrĩre rũrĩ rwega, tumahũrĩre othe rũrĩ rwega. Thank you very much. Technician rĩu ndĩrenda ũtũthondekere, no nĩguo gaka ũguo kararia ciothe ũke ũtũthondekere ũguo nĩgetha tũkĩiguane. Mũnjĩtĩkĩrie ni recognize committee ĩrĩa tũrakoragwo nayo kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi, ĩtongoretio nĩ Mike Rua na acio angĩ othe. Angĩkorwo nĩ wamenya nĩ tũracemanagia nawe harĩa Blue Springs, ũgacoka ũkanyua thubu ũkandigĩra mbiru Kenya River nayo ũkaiya. Andũ arĩa tũracemanagia harĩa committee-inĩ ya Nairobi ũkaiya. Cheka. Thank you. Andũ aya mũrona no ndĩhoe tũmahũre rũhĩ ona matageithanĩtie, tũmahũre rũhĩ rwega. Andũ aya mareimire mbeca ciao, mareima hinya wao na marerutĩra mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kũnyitĩrĩra ũthuri ũyũ gwĩtwo Mike oro hamwe na bamĩrĩ ĩno yothe, na angĩ matanahota gũkorwo marĩ haha. Na gĩtĩo kĩu no ndĩhoe o mũndũ ageithanie tu na auge rĩtwa rĩake. Hau ti hega? O rĩtwa na ageithanie. Twanjĩrĩria haha. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Njuge ha marĩtwa njĩtagwo General Kevin Kwera wa Ndirangu kuma kũrĩa itũra rĩa Nyĩrĩ Ũthaya, itũra rĩa Cinga, na tũragĩkoretwo harĩa Nairobi na ngurubu ĩno kuma mũthenya wa Sunday nĩrĩo twacemanirie mũthenya wa mbere na tũgakorwo tũgĩbanga maũndũ maya, na tũrakinya hau tũrakinyirie nĩ tondũ Mike Rua nĩ mũrata wakwa, nĩkĩo ndũgamĩte haha na nĩkĩo njũkire na nĩkĩo nderutĩire kuma Sunday ngiuga no nginya tũnyitĩre Mike Rua na ũhoro ũyũ tũkorwo tũkĩũkinyia hau wakinya mũthenya wa ũmũthĩ na igongona rĩkorwo rĩgĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So njuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa arĩa makoretwo kũrĩa tũthiĩte wega, ĩtiguo nĩtũthiĩte wega kũrĩ na Mike Rua rũhĩ rwega and the committee. Ngai amũrathime tondũ mũretĩkĩrire tũnyitĩrĩre Mike Rua hamwe na atongoria arĩa othe tũrahũrire thimũ tũramathaitha. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtigĩtũre kwa Ngai na Ngai amũrathimage na mũtikanone ũru. Nawe taguo
Thank you. Na niĩ njuge ndĩrakĩrĩ komiti-inĩ ĩyo yarĩ coordinator wa athuri acio na atumia acio muona na nĩ thengiũ mũno Mheshimiwa Ngaruiya tuge ona rĩrĩa ũratũrũithirie mbara ĩrĩa tũrakorirwo nayo nginya tũkinyanĩria mũthenya ũmũthĩ. Thank you very much. Ĩna andũ angĩ nao cio matiendaga kuoneka mũno. Twĩna ma investors acio no ndĩhoe o hau mũrĩ mũrũgame tu o andũ mamuone. Twĩna Mũhĩndĩ Exhauster ũrĩa mũiguaga TV-inĩ, twĩna kina Josephat. Angĩkorwo wĩ investor na wĩ mũrata wa Maikirũa, rũgamai inyuothe ũmũgeithie andũ, rũgamai inyuothe. Josephat and akina watu kama mũke haha Patrika tajiri mtoto oka haha okai haha ma investor mothe Macharia wa Mombasa Village kau nĩ kanitha kangĩ mũtungatĩri no twende gũgũtwara na Maikirũa gakorwo Mombasa kũu tũthiaga gũthambĩra maĩ-inĩ ma cumbĩ na tũkanyua mandafu Macharia okai ma investors mothe na hena kuna OCS athire kũ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩndĩ andũ a kanitha akaingĩ. Thank you. Mũgeithie tu o mũndũ ũgĩtũ rĩtwa rĩake. Mwena wa kĩgongona bamĩrĩ ya Rũa, mũtongoria wa ngathĩ ĩyo yothe wĩ gũkũ, UDCS na agĩikaria gũkũ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Mũhĩndĩ. Rũa nĩ mũrata wakwa mũno. Na githĩ mũndũ ũrĩa mũrata waku ena kaũndũ ta gaka na githĩ nginya kũmwĩkĩra gĩa kũrĩra nĩkĩo ndĩ gũkũ. Asanteni sana. Aya, thank you. Ndona waziri ũrĩa atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Mũhĩndĩ ũraria Gĩkũyũ. Ũraria Gĩkũyũ mũgeithie tu ũka haha. Aya, now geithania ndandina gĩtĩo kĩu ũka ũkĩte haha nĩ hĩndĩ tũrarĩkia mwena ũcio ũka ũkĩte haha ũka ũkĩte haha. Mwathani arogocwo ũrĩega njĩtagwo Tajiri Mtoto. Niĩ njokaga harĩa Moses Kuria gũka na ningao ngĩmwĩra mũhunjia akĩ ũkũrĩkia rĩu no ũke. Koguo mũtikanjĩre ũguo niĩ no ngũgucĩria CS na harĩa ingagĩra kĩndũ gĩtirone. Njĩtagwo Tajiri Mtoto, ithuĩ tũraga mbũndi cia ngari kũrĩa gwĩtagwo Jomitech. Ndĩgũthiĩ handũ nĩndeithagia itũra na mwana ta igĩrĩ ũguo. Hau nĩ tũkwaria na Maikirũa na nĩ imwana igĩrĩ cingĩũka tũcirute kothi na tũcihe wĩra kũrĩa ng'enda-inĩ. Tajiri Mtoto mwanake ũrĩa tũmũrateithia andũ tondũ skills. Ndĩrenda kwĩra mũciari wĩ haha he kĩndũ itariganagĩrwo. Mwana ũcio waku agĩire D no wandĩke ũrĩa wĩ yunivasĩtĩ kamũira arĩkĩtie nĩũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kothi cia moko, kothi ta plumbing, welding, kothi itagathira. Gũtirĩ ngari ĩtagatuĩka cuma yage gũcinwo, gũtirĩ nyũmba ĩkagwĩkĩrwo ndirica ĩracinwo, gũtirĩ nyũmba ĩkagwĩkĩrwo maĩ na mĩberethi ĩyo nĩ ĩciraga. Tũtige gũtinda tũkĩhorereria ciana ciaremwo nĩ gĩthomo gĩkĩ Moses Kuria mathomire. Reke tũcia abotige kĩu mathomire nĩ kĩramateithia kũrĩ kĩrateithia. No mwana ta rĩu gũkũ gĩcagi andũ arĩa aingĩ maihũrĩte gũkũ mũndũ wa kũrũgamia kambĩ ũkaigua gĩthũngũ gĩake gĩ sawa no ndarĩ kĩndũ mũhuko. No niĩ tondũ ndirĩ gĩthũngũ kĩega kĩbeti bado ndĩ sawa. Ndetĩkĩrire ũrĩa ndetĩkĩrire iyakwa. Uga kĩbeti gĩ sawa. Tangi ũnengere na digiri harĩa. Nengere na digiri. Wanda wewe yugĩra thiĩ nengere na digiri. Thiĩ nengere na digiri, thiĩ nengere harĩa. Ndũkĩrehe Macharia geithanagio nĩ agenda digiri. Ũka Macharia. Mwanake akiuga ena mbia mbere ya waziri. Eka waziri ndagĩte kare kĩndũ. Ũka mũrĩega tũmũkũ Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Macharia Mombasa Village. Maikirũa nĩ mũrata wakwa wa kahinda karaya na ahũrire akĩndarĩria gwathiĩ na mbere na ngĩkiuga nĩ ngũnyitanĩra nake. Niĩ no njugire ahe nyũmba ĩno ũmĩrĩru na tũririkane kwĩna ciana ciatigwo tũgerie kũmanyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ciana icio no nginya ithome na cithiĩ na mbere. Ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ njaragia mũno kwanja makĩria no nĩ kwenda kwĩra atongoria arĩa me haha mũgerie mũno rika rĩrĩ ritũ inini rĩtige kũra tondũ rĩngĩthiĩ na mbere na kũra 90% nĩ gũkaga rũrĩrĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ
na arĩa mangĩgitĩra thĩinĩ wa kũrũ. Thengiũ. Nawe githio he maitũ ngiri tondũ rĩu ũcio woka mbere yaku no wa gũthũkĩria he mamu ngiri. He mamu ngiri. Ena thimũ ena namba ya M-Pesa. Macaria thondeka ũhoro ũcio. Macaria ninakwĩrwo geithania amba ũtige na njenga. Nengera mamu ngiri. Haya, now nĩgetha tũthiĩ mwena wa administration. Mũndũ ũgwĩtwo the one and the only our senior industry-inĩ oke tu ageithanie na ndangĩaga ciugo igĩrĩ angĩtwĩra. The one and the only Mr. Kizagira. Wapi makofi ya Mr. Kihejo? Karibu sana dadi. Mwageithie mheshimiwa. Na ugeithie rũa tondũ kinya hau ũyũ no ageithanie gũkũ guothe we kinya hau aya kĩgeithia mũtungatĩri tiguja maguta waragĩthuũka wageithania igũkaga magũrũ ndũnageithia mũtungatĩri ucio nĩ mamua maikirũa. Thank you. Karibu sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Kimutaracoke tumukumie Yesu Kristo. Hau nĩ hega. Niĩ wa mbere gĩtũmi kĩa njoke gũkũ ũkĩte kuga ndirĩ na ũndũ. Mũcemo wa Njeri. Asante sana mũcemo ni mwana wako. Wega wewe ukire leo nawe. Asante sana. Jenga asante sana. Ndarehe pole ciakwa kuma hakwa na family yakwa na andũ aitũ othe tondũ family ĩno yothe twanjĩtie maikirũa othe nĩ arata akwa na ngauga thabarĩ tondũ no ĩno rĩ bata nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa tũtangĩcokia na thutha ithĩ tiguo mau mangĩ meke atĩa Ngai amũhe hinya na amũhe thayũ. Ndio maũndũ mangĩ ingĩongerera tondũ ndona asante sana nĩ ndona gĩtoero uma haha na mũndũ gwĩtwo na itekei ndigũtigĩte mũkinyĩte mũhĩndĩ exhauster asante sana ndoka ndĩ mũcere ndakora mũhĩndĩ exhauster akĩaria na ndarigwo nũ wamũhe karũtha kau tondũ rekei tũkaheaga andũ rũtha rwa kwaria andũ marutaga biacara atĩ no atige mũrigo handũ auge rori ĩno nĩ yakwama ekwĩre please njigira mũrigo ũyũ reke ndĩwonorie ngoka kuoya rũciũ nĩ twendaga andũ tacio makaheo kamweke ga kwaria no ndũngĩhe mũndũ kamweke ga kwaria na ndangĩgũtigĩra mũrigo onorie oke akĩoyaga. This very useless na mũkarora mũkĩheana na nĩ ũru mũno. Yes nĩ ũru mũno na mũndũ nĩ ekũrakara arigwo angĩgĩka atĩ very useless. Nawe ũkĩmenyaga nĩ ũroka kwaria hĩndĩ iria ciraheanwo waria ũkageria kwĩhitha tondũ nĩ wanyita ndũrĩ na mũtwe mwega. Nĩ ũru mũno. Mheshimiwa pole sana nĩ hiũkagĩrwo na kĩndũ o rĩo hiũkagĩrwo tondũ nĩ hiũkagĩrwo. Pole sana ũndeke na ndikĩrĩo mwana waku nĩ ũkĩnderete. Pole sana ũndekererie no ningĩ kũrehe ndangari teno wenda ndangari kwĩna matukũ-inĩ wake. Rĩu atĩrĩrĩ rĩu angĩririkana aya erĩ mahiũkĩrwo rĩ nĩmakĩambĩrĩria gũkũ na ona ũyũ ndakanoke handũ ĩyo kana ũyũ ndakanathiĩ handũ ĩyo tondũ rĩu orie mũthũngũ witũ kĩ mũhĩndĩ njuge wĩrocoria ũguo akũ koguo nĩgũmĩra ndũgakĩrakare mũno ningĩ twakorwo twahunjĩrio atĩrĩrĩ we kairĩtu twoe maĩ naho ũregere mũthuri ũrĩa thakame tana nduoe maĩ ũteng'ere ndũteng'ere ũrenda agwe ma nĩkĩo ũrerwo ũrore njamba ici atĩ kairĩtu gaka kena mĩaka 18 na gatingĩteng'era nginya mbere ya ciana andũ acio maĩ no nginya mheshimiwa tondũ we kwĩkwaria rĩu na gĩtĩo kĩu twĩna administration